tũrĩa thirikari ĩtangĩhũthĩra na hinya nĩ wanyita kanitha na thirikari ikoragwo itwaranaga ũguo nĩ wanyita hĩndĩ ĩrĩa ũkũringa kanithari nĩ waringa handũ harĩa hateithagĩrĩria bado thirikari tondũ ũmũthĩ kanitha no kuo mũici atigaga ũici akauga ndathi kũhonoka ndarĩ athiĩ kũhonoka borithi athiĩ akũhonoka kanitha ndi ndona mũkora ugĩte ndathiĩ police station rũciũ nĩ ngahonoka atiga ũici rĩ okaga kanitha mũmaraya atiga ũmaraya rĩ aingĩraga kanitha akauga niĩ ndĩrarĩ mwaganu hoerai honoke atonyaga kanitha ndari atonya rumu akora mundu ũrĩa waraga rumu akamwĩra hoera honoke andũ mathiaga kanitha that means ona tũgĩciraga ũhoro wa gũtindĩka kanitha ũndũ-inĩ ũyũ rĩ nĩ tũbatiĩ also kũrora wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ kanitha wa gũteithia thirikari harĩ ku uphold virtues na mĩtugo ya family na society no wanyita no nayo ona kanitha ĩkĩroragwo maũndũ macio rĩ onayo rĩu kanitha nĩ batiĩ ĩcirie what are we doing wrong nĩ atĩa tũreka ũtagĩrĩire tondũ rĩrĩ nonsense twarie ũhoro wa ma o kanitha ithuĩ tũrarutana morals rĩ kũrĩ ahunjia wenzangu tondũ ndĩkĩrĩ o mũhunjia na ndikwenda kwĩyeherania na hau macokire irabu-inĩ nĩ mũhunjia no nĩ ingĩra kĩrabu o wega na rĩngĩ ona kĩrabu gĩkĩ nĩ owned by mũcirika wake nĩ harĩ tofauti ya gwĩta rebi moke kanitha na nĩ harĩ tofauti ya mũhunjia gũthiĩ kĩrabu akĩrĩ kumarĩ no nyita nĩ harĩ tofauti na nĩkĩo njuga atĩrĩrĩ kaba mũrebi wĩ kĩrabu ũreciria ũhoro wa kanitha gũkĩra handũ ha mũkristiano wĩ kanitha ũreciria ũhoro wa kĩrabu macio nĩ maũndũ merĩ ngũrani kaba mũrebi wĩikaire ũguo na njohi yake anyitĩte ũguo no hakiri ciake irahũra atĩrĩrĩ how can I be accepted in church handũ ha mũkristiano wĩikaire thĩ na aroria mũtungatĩri angĩeherete harĩa we athiĩ kĩrabu macio nĩ maũndũ merĩ ngũrani tondũ nĩho ndĩrenda gũkũrĩkĩria nonsense we wĩ mũkristiano rĩ ũcemania na pastor wanyu kĩrabu na comfortable na issue nĩ ũkũigua ta wĩ sawa na nĩ ũkuona ta wĩiganĩire nĩ ũkwanjia kwĩjustify ũkwĩjustify atĩrĩrĩ ona pastor witũ rĩ arakĩrĩ gũkũ tuge we nonsense wandĩkĩtwo mũkawa no rĩhagia rumu na nĩ wĩra ũrĩ wone pastor wanyuoka oya rumu harĩwe tũkwakĩenda kwĩhinga hoe okay nĩ ndathiĩ nawe tuoya rumu okay sawa kĩrĩ na mũndũ ũguo ndingĩhinga ndĩ wika oga kũndeithia no nyita as a church no nginya na ithuĩ tũrore where we are failing tondũ rĩrĩ nonsense sister yaku nĩ aciarithio mwana nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũĩ watho-inĩ wa kanitha wao matihikanagia weri we sister yo na nĩ ũĩ nginya mwana baba wao no ndikananyita na nĩkĩo ndĩrera kanitha atĩrĩrĩ tũtanagũthana ithuĩ enyewe rĩ nĩ twambe tũcoke thutha wa hema twĩtuĩrie atĩrĩrĩ o kanitha rĩ nĩ kanitha ĩbĩirĩte tondũ mũthĩ nonsense rĩ tũraria ũhoro wa kanitha gũikanĩria ciugo no Sunday nĩ kũrĩ kanitha watũkanire amwe magĩthiĩ na mũhunjia ũyũ na amwe magĩthiĩ na mũhunjia ũyũ ũcio no wathe no wĩigue mũndũ ayũkĩrĩra mũhunjia ũrĩa ũngĩ no ũcio no wathe as a church ithuĩ tũbĩirĩte hana nĩ wega nonsense kĩũndũ gĩkĩ kĩra happen mahinda marĩa kanitha ĩrendwo ĩikare thĩ yo enyewe ĩĩke audit ũria atĩrĩrĩ where are we mĩaka ĩrĩa yothe twambirie kũhunjia thaa ici nonsense nĩ kũrĩ kanitha mũndũ aingĩraga na mũkwanjũ akanyita ũguo tondũ no kumĩre ũndũ o wothe ũkorwo kana you see thaa ici tũraria nawe nĩ kũrĩ kanitha wĩ haha Mĩrũ ũgũmĩirwo nĩ macira matarahanĩka ona ndũrathomeka na ndũrathomwo ũrakora mahinganĩire makuburi na tũrĩ a Kristiano na nĩ kanitha no nginya tũrore as a church where are we failing no maandĩko macio watũthomera matwĩra atĩrĩrĩ
thikũ ici andũ marenda morutani marĩa o marenda kũigua. Niĩ ndĩ Pastor Ben kũrĩa JCM ndahunjia kila mtu akuje na akili yake, mũndũ wa kanitha ĩngĩ akarakara. Na mũndũ wa kanitha ũngĩ kegwĩre ũrĩa Kristiano mareka. A Kristiano ũtarĩ pastor wao rĩ ndũrĩ mwega. No pastor wao nĩ mwega. No we tondũ ndũrĩ pastor wao rĩ no akũrume ũrĩa arenda. Ona social media inĩ wathiĩ rĩ wa kanitha ĩrĩa we nĩegũgũkĩrĩra wega no ndangĩũkĩrĩra pastor wao. Tondũ we arona ndũrĩ mwega tondũ wa mũtungata ndũrĩ wa kanitha yao. Ũhinga ũrĩa ũhithĩtwo kanitha-inĩ nĩkĩo ũrona Ngai akiumbũrania mehia ma makanitha. Tondũ wa ũhinga ũrĩa ũhithĩtwo kanitha-inĩ atĩ we nonsizi pastor wanyu nĩ wa bata gũkĩra Pastor Ben tondũ niĩ ndirĩ pastor wanyu. Tondũ niĩ ndiragũtungata. Atĩ ũmũthĩ niĩ no njoe thimũ ĩno njũkĩrĩre apostle fulani, njũkĩrĩre bishop fulani, nume bishop fulani kana nume pastor fulani tondũ tu ndarandungata. No ngona pastor ũrĩa ũngĩ rĩ tatarĩ mwega. Na nĩho ndĩrenda gũka nonsizi ngũiguithie maũndũ mega. Nĩguo. Generation ĩno twĩ nayo na kanitha nĩ ĩbatiĩ kwamba kũmenya na kũdeal na generation ĩno twĩ nayo. Tondũ generation ĩno twĩ nayo nĩona nginya andũ arĩa makuĩte kũrĩa kwa Mackenzie amwe nĩ andũ very young. Yes. Nĩ makuĩte nĩkĩ? Twĩ na generation ĩhenetio nĩ mũteti. Okay. Ĩkerwo atĩrĩrĩ wona twathurwo Yes. nĩ pesa mfukoni. Okay. Ndikano wanyita. Kani andũ arĩa mekuo nĩguo maandĩko matwĩra hau ithe ndwathoma. Marenda kũigua. Marenda mahunjĩrio ũrĩa marenda kũigua. Generation ĩno ĩkĩhenio nĩ mũteti. Ĩkĩrwo wona ngĩiga Biblia thĩ ũguo pesa mfukoni. No ndamerire atĩrĩrĩ cikaingĩra atĩa. Ndamire nĩmekũruta wĩra. Ndikano wanyita. Rĩu no anje gũka point yakwa. Ndamire nĩmegũtamaka. Nake mũhunjia rĩ agĩta sirikake. Akimera oya ithimo igũrũ. Inainia thimo. Network. Thimo ĩyo by Thursday. Nĩ kaingĩra 300,000. Ciumeko. Inainia thimo. Uga network. Uga M-Pesa njĩkĩrĩra 300,000. Ciumeko kawe jini. Cia watũmĩrwo no. Nĩkĩ ũgĩaga ũtendetie. We nonsizi we hau ikaire thĩ. Nĩgetha ũkarĩhwo mũico wa mweri. Ũtangĩikaire ũkaruta kũmbeca mũico wa mweri. Generation ĩno ĩkonio maũndũ no mahanĩke. Na nĩkĩo igua mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ wĩhinge ũkue wone Ngai. Nonsizi thikĩrĩria ngwĩre. Generation ĩno ĩronio atĩrĩrĩ atĩ wona watinda kanitha na makaiguithio na mũhari ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩahang'agĩra andũ ake ona metoro. No ũcio ũrĩ wakoma agakora pilo ĩ mũgate. Nobody. The Bible says Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. No nginya mũndũ okĩre niĩ JCM ndĩmeraga gũtirĩ kĩndũ ũkagĩa gĩtaumĩte handũ wakinĩ. Ũkĩra ũthiĩ ũrute wĩra. Kanitha-inĩ ũragĩra kĩndũ gĩtagwo faith, virtues and discipline. Rĩu gũtirĩ nonsense ingĩkũhuhĩra microphone. Pokea nyumba. Nyumeko. Itigĩtwo no. No thamĩte akone. Gũtirĩ. Nonsense. Ati enda ukuje na mchanga wa mahali unataka kuishi. Upate. Wewe ugathiĩ ruta ũkenja gatĩri ũkandehera na wenja kĩainĩ kĩene. Ona tigiaku. Ona kau wenja kĩrĩ hene karĩ haku. Niĩ ngakũhoera tĩri ngakwĩra hau nĩ ũgũikara. Andũ rĩrĩa makamenya wĩra wa kanitha warĩ wa mbere gũtonyia mĩtugo thĩinĩ wa mũndũ. Wa kerĩ wĩra wa kanitha nĩ gũtigĩrĩra arũmĩrĩri aya ayo rĩ nĩ maikarĩte mũtũrĩre ũrĩa mwega. Tondũ kanitha-inĩ nĩkuo gũkaga ciana cia ndigwa, nĩkuo gũkaga atumia a ndigwa. Na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩ undini ũrĩa mwega nĩ kũrora mũtumia wa ndigwa. Ndĩronire mũndũ akĩnumanie Facebook na ndirĩ ndamũria kĩtoro na nginya ndimũĩ. Akiuga atĩ kanitha gwakwa heanaga mũtu. Atĩ ngũtũra heanĩte mũtu nginya rĩ kũhenereria andũ na mũtu. Nonsense. Kanitha gwitũ JCM gũthomaga andũ atongu, gũthomaga andũ mena mbeca, gũthomaga mandagĩtarĩ, andũ mena mabiacara mao,
na tinie ndehaga mutu ucio heanaga nio marehaga nigetha he muthini wikarire kanitha na ni mamuonaga kanitha wa JCM ina ciana cia ndigwa wina atumia a ndigwa nonsense andu acio mathomaga JCM tondu parking ni ko ihurite ri mundu no aume na ri Jehova gwake oke agire mutu umwe mundu no aume gwake na Prado oke oe mutu umwe kanitha-ini ithuĩ ikũmbĩ rĩu igwa tukiuga rĩa Ngai rĩ riũkagwo nĩ mũndũ watinda mwako-inĩ nonsense atinda mwako-inĩ rĩ hwaĩ-inĩ ndanaheo mũcara na ndauma no ndũngĩ ekwĩrĩgĩrĩire akamenya handũ handarĩre rĩ he kanitha wĩ bypass akagera hau akaneo mũtu ũyũ na watho ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ woya mũtu ũmwe rĩ thiĩ ũrugĩre ciana ciaku ũmũthĩ rũciũ nĩ gũkahingũka nawe wahingũkĩrwo rĩ ũkagũra mũtu ũcio woire ucokie haha nonsense o tiga tugacokia kanitha haria wabatie na nikio andu amwe tutarendwo twari oguo kwina thina hindi iria mundu akamenya mwihoko wake woneka kanitha-ini no riria nonsense wakora kanitha yanyu ungitonya ndugukora ona mundu onau no cokia tonye kuo tondu kai watho wa mihothi ari uriku nonsense no tuthie mandiko-ini ungienda ketobe tuikirie tugicokerera twacokari nguhe watho wa muhothi na nguthomere mandiko maugite atia uhoro konie mihothi muhothi ti Pastor Ben agure ngari Pastor Ben ri ni athie bengi oeroni agure ngari tondu nie ndigĩkwĩra nonsense uke ungurire ngari na mucango no we wi mucirika wenda ri we wi mucirika wagira woka kunjira ni wenda ngari ri ngwire turia maru hatumitie na nikio andu marahenio na kiugo mahoya ati waturia maru kiria urenda ni giguka reke ngwire nonsense ungituria maru na wage kuonia mahoya cieko uguturaugaga nginya online amen amen wero wale wanataka kubarikiwa sema ukero ukora muhunjia andikite by the end of this month I prophesy for you cash ukauga amen amen ugweterera no gakua takirimu ketobe tuikirie Pastor Ben twari horo wa gwithama undini wa gikuu tukwamba guikiria uku thiini wa Kameme TV na tugicokereria negeria muhotani witu Shekeri na turike muno makiria thiini wa ndereti tondu kai guthii haraya ndugicoka na ciringi 300 akimenya uria gwikageria munyaka waku 5703131 account name ni kiugo jaza na ugakorwo gikihotania ciringi ciaku ciringi 300 no kwa ihinda riri tukunde tumai tugire nditi ni turacokereria Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Zima na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max, unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV. Love it.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Mwiroreri wa Kameme TV twathi na mbere gukorwo tugikiraniria nawe guku ni gwa Kameme TV tugithi na mbere na gutaukwo ndereti ya dini ya gukwerekeria thini wa gikuu na mundu gwitwo Pastor Ben na ngakiona guku mwena wa Facebook mekuo muno makiria na nirakiona mawoni maku maria tukorwo tugikirora mathaa matwitikiria nigetha tukorwo tugitaukwo uhoro uyu makiria no tugigithiaga na mbere wina mweke wa kwigwatira broti kuria mwena wa Naikuru iretwo Achievers Gardens ukireherwo ni Imara Land Investments Limited. Broti shini cia 50 by 100 cikuria Nakuru City. 18 minutes kuma town ya Naikuru na Lake Nakuru. Ni farafaraini ya Nakuru Joro Highway kurigania na Lake Nakuru Sopa Lodge. Mita igana rimwe kuma Karogo Mary and Muthiga Secondary kudo kwina mai na thitima na ni kudo waora okwanjia gwaka kana ku develop how todo ni kudo gukurite ndo gweterera gukure na thogora wa cash ni 295,000 Kenyan shillings na jira yao kahora ni 325,000 Kenyan shillings kurio kuri ha deposit ya shiringi 60,000 na ishigo urekia waka ya meri itandatu iria mukuiguithaniria ugenda kuna broti yaku muthenya wa Saturday no ukoro kenda no ukoro gikoguo na nigetha ukibuku giti giaku ukuhura thimu kugerera 0717 444 0717 444 na Imara Land maigaga atiriri your title deed our commitment koguo araniria nao buku giti giaku uthie wone Achievers Gardens kuria mwena wa Naikuru nawe ugikorwo wina mweke wa kugira mugunda waku no tugukwirite tugicokereria ciringi 300 ni ihinda ngoda kunengeria muhotani witu irio nawe wina mweke wa kwihotanira 5703131 a account number pay bill shirigo gekira 99 kiugo kandika jaza waikaro kigeragia munyaka waku ahotani ni ana na tuna Charity Joki uria ni muhotani witu wa gatatu uria ngoda kunengeria shekeri ciake nake Thursday ya muthenya wa umuthi agikorwo agikigwa esete Charity Joki niwe wihotanire 300,000 Kenyan shillings aikotukire nake mwena wa thimu niwe gatukeranirie nake Charity we mwega nie de mwega we mwena uriku Charity witu Kayole kayombotole kuhana atia ni kwega ni kwega na gwithayo tukuga ni kwega to gwithayo niguo ni atia wikaga ku ni nyendagia nduma na ngwaci mathaa ma hwaini andu makiumira mawira makainuka makioyaga breakfast ya rucio niguo ndimanyite hau makiumira niguo mone breakfast njega reciria riega no gakigeria munyaka waku remwe wa jaza ni twete nigugeretie maingi muno umuthiri matano guo riu tu akigwira mukahuro we hotanira ciringi 300 koguo mukahura nduko wa mbembe peke yake ni mwega uyu wa mbeca haya gai tu ndahotana ciakwa niguo ni ciaku
Hau muda ba gutukanirwo. Ni sawa na ciaku no Ni ndakena. Karibu sana no kigia na muthenya mwega. Thank you na ngai murathime muno. Ukenere mbeca ciaku. Thank you. Asante sana. Ucio ni mundu gwitwo Charity, our third winner, na nitugukorwo tukirina muhotani witu wa kana o tugigithiaga na mbere na ndereti itu rucini ruru rwa umuthi. Na Pastor Ben tugikiria nitukwariti uhoro wa muthi. Yes. Na ni umo tuhe kiugo. Gwenda kugatiriri. Riria tugacokia maundu taru gikuyu ri. Yes. Nyona kungithuka muno ri. Atongori tu matwiraga ni tucokie rui. Mukaro. Kanitha ni cokie rui mukaro. Na riria gwari horo wa kanitha ri, ndiraria ciothe. Cia evangelical. Mainstream. Kila noona kanitha iria cietikitie uhoro wa injiri ya Jesu Kristo. Ni cokie undu uyu haria wabatie. Tondu ciothe ni ciumite. Thiko ici twari uhoro wa mbeca nonsizi. Tiga kuga atiriri pastor fulani anapenda pesa. Pastor Apostle Bishop fulani anapenda pesa. No tenete bia. Gutiri mundu tenete mbeca. But now again, ona tukiendaga mbeca ri, ni iraruta wira uria wabataire kanitha-ini. Mara kiuga atiriri, rehei muhothi na icunje cianyu cia 10 nyumba-ini ya Ngai. Nigetha ikumbi ria Ngai ri ritikanage kindu ati muhituki wa bara, mutumia wa ndigwa, mwana wa ndigwa kana wa nguriai angitonya kanitha uguo ni ekuona kindu angiria ihinda riake ria kwaga ringikinya. Ni kanitha cigana umuthi nonsizi ungitonya uguo utungano nawe na irio. Imwe cia hingwo Sunday. Ihinguragwo Sunday. Umuthi uyu ri ni maundu maigana maragio ma mbeca kanitha-ini gukira maundu ma kiugo. Ati kiugo no kihunjio ndagika 5, no maundu ma mbeca mario mathaa meri. And because a Christian ora twi nao, wa mbere na nire nguhuthira ciugo ici na mundu ndakangue uru. Wa mbere twi na generation ihuire iguta muno. Iguta iria cirenda kwirwa atiriri, pokea gari, pokea nyumba, pokea bibi. No ndurerwa atiriri, ugupokea atia? Nduraheo man, we urerwa pokea. Na nikio gwire nonsizi. Na nguragi na ndakuritia haha. Ngikuria desperation ni eno yumite ku. Iria we ingituma thi kanitha, wirwo misfortune ciaku kana mathina maku ri, ureheirwo ni sister yaku. Uthie umenete sister yaku na werirwo kanitha-ini. Na weri uharite tondu ruta wira. Uharite tondu enda kunoga. Kana hiyo na okinogaga nario muharu ihinda ria Ngai ritikinyite. Uharite tondu enda giko. Nonsizi. Uharite tondu wendaga kuwa amen, woete ndwara ikinyite haha. Wendaga kuwa amen ucinite njwiri wi mundurume na wenda guothe ndwenda kunoga. No ungirwo ukire thaa 9 ta Pastor Ben. Uhure nduma uke Kameme ndungienda. We wendaga maundu ma raithi. Na desperation ni raumana na ki ni kuonio undu wothe no it is achievable easily. Nikio raigwa mundu akirwa atiriri wihinge ni ukuona Ngai wihinge mweri mugima. No anyita desperation niyo yauma hau ithia kanitha-ini. Na kuo kanithari ndironire mutungatiri utonyetie ngari kanitha-ini akera shirika atiriri atiguza hii iwe yako atia. Na nduthiete showroom logbook ne ngari unetwo no ati hutia wigwatire ku ati kiria orona hutia wigwatire nonsizi mundu ucio agetikio guo riu ona ngirwa atiri ni mutungatiri eka undu uyu inu nonsizi thiku ici nginya ni kurakomborwa andu kanitha-ini awikatia ya ciama na moriru nonsizi ngagukombora ugoka na kamuti ati nduonaga ngacoka gakoya ngauga no anjia kuona no karugaruga na gakuria atiriri na we ukoga ndurwona kuma rira waciarirwo no ahinguria maitho gakuria ini rangi gani hiyo ni red na wandu ruona kuma rira waciarirwo hagacoka hagokongi reke ngwire
ni hari muhunjia wadutithie wira na nikio ndamenire ciama na moriru maya mekagwo maingi no haire rugano mubunge wa guthukio ri witagwo Sankok atwitire kindu kiega muno gikena muno akiwa ndona muhunjia Bomet wahonia cionje na unanga miti yao ndaguthaitha kuma Bomet guka gwakwa tondu kugera eno tonya gwakwa ndaguthaitha undige ndi sawa tikana nyita mubunge wa guthukio witagwo amwirire tiri ndona no wahonia cionje Bomet ndaguthaitha tonyera gwakwa ndikana nyita no no aunanga miti non sisi thaici kurakomborwo mundu agaikarira wheelchair aikarira wheelchair atwarithia ri ahonio njukwa iguru ri akaruga kuma njukwa iguru agathie thi nie muhunjia agituhenia agitwira turehe cionje ahonie nie ri ndona gora cionje irahona ri na nie ndari mugeni ndogana gatoka na Nairobi na ndikamuhunjia kaumita na Ikuru ndari dikoni ndoka guku ri nie ndathi ndona ni maniko basi ne gwito gutarakiri na nabii basi nie ngiona ria andu marahona nie ria ndonire ri kumbe ni kwari na mwanake aumite Nduberi agokanda ndora mwanake kionje we ni wabio nie nani ndona kuhonirwo ri ona uyu ri aragitigwo atia ngioya ngigira njukwa iguru mwanake ri akiunangirwo miti ni akuhona na miti ni unangwo muhunjia agitwita hau muthutha aria twakiri ha mbere agituria tiriri agituria giki no gitu ni ndutia nyitite tiriri tondu no yete giki no gitu eke ngwire tondu gwathia kugia na tumairia ri kwahorio thitima muhunjia akigia ri Jirova agithie mwanake ucio ni twamukomboreire nduthi na miti yake yunangitwo akiinuka kwao no nie ndiamenyaga niguo kurathie non sisi muthuri ungi arauma na Ikuru gwitu ayuka guku Nairobi akiuria muhunjia ungi atiriri na wena niguo aumire gwitu wi muthini ri watongire atia wonire mbia atia muhunjia ngira muthuri acio atiriri ndenda gukuonia andu monaga mbeca agitonya nake mukawa-ini matonya mukawa muhunjia akiuga atiriri mareherwo nguku na nguku ikirehwo kigwo hau yari hiu muhunjia rumire gathagu nake muthuri akoretwo anyita kaguru muhunjia thimu ikiingira akiuga atiriri reke nikugwita akira muthuri atiri agita wita akira wita atiriri tuhere nguku ino ndetwo kanitha-ini ndirona kanitha andu ni makinya na akira muthuri atiriri kuwa nguku ino ni turi miria ndarikia service ni tondu wa kwao me service ni ri muhunjia kiuga ni donio ni nguragwo na kanitha-ini uyu ni gutumitwo mundu oke andute muoyo acirikari nao ni brainwashed makuirwo hakiri ta ruru ni ru ni mekwenda kuigwa muhunjia wao no akue tutigo nao makigurukai muhunjia kiuga roranai gatagati kanyu hena mundu wina nguku hiu muthuri wako muthuri na ruguku haha ri ena ruguku haha muthuri ahuririo ona muthuri ucio no uga ni amenyire kanitha ni kuri mikora tondu ni airwo nginya thimu hari oya go iguru akineanirio kigongona-ini muhunjia akiuga mundu uyu murona atumitwo kuma bururi murai wa kuraya muno oke na nguku ino anjurage ukai haha murehe mbia 300,000 thindi mwikire ndege umucokie acoke kwao na nguku ino muthuri wa ni atukanirwo akirite ki ni ukwaria we ndakwira acirika macangire 100,000 macio akomborerwo ndege agita muhunjia ungi akimwira ukothi na mbere menye uria gucoka airport mathi office ri muhunjia akimwira atiriri uguo niguo mbia cionekaga akimuhe 30 na akimwikira shatu athira Ikuru riu ona muthuri no amuhuragira na kuria njoka ngiumia akamwira akama tutingika na ngukuriga tutige na nduma riu ndanyita niki andu matwikite desperate na nigukania mwiroreri umuthi your pastor your bishop your archbishop is not your center of command ni gai
your pastor tiwe your center kana tiwe final center of command ateuga muri enyoka mukoya mukaria ndironi andu South Africa manyuithio thumu ati ni marabatarania kwa ngai thaa 10 ara marecinire Uganda ati ni marabatarania kwa ngai thaa 1 cia hwaini. Your pastor ona nie JCM dera shirika a JCM, I am not your final point of command. Ati ndironi muhunjia kira mundu kanitha-ini eteithie nageteithia giconoko mutumia mami wa mundu riu araturedi the othe. I am not a final command in my spiritual children. Ni andu aya murandirorera kuagai hakiri cianyu mugithie kanitha muhunjia uria auga giana a room of personal decisions. Na hau niho andu aingi matonyetio occultism. Mundu gwitwo nonsizi tondu andu meciria cult ni kinyamu ati ungihutia cultism ni undu wothe otonyagio ukarumirira na orimu utekuria ciuria kari andu igana mana tonyio cultism Kenya tondu mwicia cultism no kanitha andu matirokira uko marero mari mekwiru ginya ma professor makiri makwiru ciaga na ciaga iyo akiri cultism tondu cultism ni undu wothe urumagirira na orimu ndikano anyita na mundu kana ugenda ngitonyio cultism kari andu igana morora uko makiwa ni ndonyire handu hana ndatunyo jaririo handu hana ndatunyo kari andu igana mana thie magekwo ni mundu hii ni farasi ukipeleka ukitoa hii haina hii iko nayo farasi ukizungusha ya pesa ni gani na we muhonoku na we mundu muge na we na akili ukoga ya farasi ni hii ukari ogiri na we muthomu. Cultism ni undu wothe otonyagio na we ukaurumirira na orimu na tondu kanitha wiki geri-ini na kanitha wi bara-ini ndito muno taru ni turetwo na guku tukerwa makanitha makiandikwo cult kandikwo ati ona ni hari kanitha ya comedian agawitagwo Kiengei. Let me tell you, despite my career I have a calling and I have to guard my calling by speaking the truth na rekegwire nonsense. Kanitha uria waragia ma ndwendago kanitha uria ugaga atiriri sadaka ĩrĩa yahothwo ri nĩ igũre mitu ĩigwo hau muthĩni wĩ kanitha ĩno ri agere akĩoyaga Jesu ndarĩ mũkĩgu hĩndĩ ĩrĩa ahunjagĩria andũ agacoka akona nĩ ahũtu akariga kĩama makarĩa tondũ matingĩinũkirie kĩrĩa augaga ngoro-inĩ ciao. ati gũthi kũruga kanitha nĩ irore mwana wa ndigwa wahĩtũka form 4 ahĩtũka wega athiĩ wega ena max 400 ati tuonaga mwana ucio akirehwo Kameme TV uria ararira kwao na kwena kanitha nonsense ndiroire mwanake wa haha githunguri na ni muonire inyuothe ndamurehete Kameme TV tafarira yakwa ya Saturday na Sunday mwanake ari na minus ya 74 points atigitie mwe athie udagitari uria ndaguthomera wa guthinjana akigwa na kamwe shushu wao na gutiri mundu to Ian tondu tithiri shushu wao akioya mwanake tondari no hoti akimutwara welding ni ndakunyirwo ndeto iyo ndathire ngioya mwanake uria tha ici ekirinyaga university nikuo ndamutwarire nonsense na mwanake ucio shushu wao ni murumiriri wa kanitha wi ngumo wi itonga mwanake ucio ni mshirika wa kanitha wi ngumo wi itonga no makirite oguo nonsense mwanake ucio mungiaga kumwika oguo ekwaga mwihoko na ni eguthie guku gwapokea ni eguthie guku kwa furisiwa microphone ni eguthie guku gwa kugaragaririo ucio na no erwo ehinge thiko icio tondu ena ambitions no ni hinge na hindi yo kanitha ucio uriri nonsiziri wina itonga desperation ni imwe ikorete ya Kristiano ni tondu kanitha ndireka uria kwagirire na ni tondu mutungatiri ndikuriria kanitha umuthi ngumiukirira muno tondu mutongoria wa kanitha njuge kanitha nama nonsense Nishokemo. Kanitha ni cokie rui mukaro ona tukiitaga maritwa manene ma doctor madu ma prophet ma apostle kanitha ni tikire gucokia the initial purpose of the church. The dream of Jesus is not running well in the church. Ni tucokie haria kwira andu mwehia ni mugukua mwehia ni mukurwara mwehia Ngai ni akumurakarira
Waiya ni ukuhurwo rithathi. Ngire na njira ya mawe. Mara maitene. Riu ndikwendwo muno ni kwaria uguo. Nie ngwithiira ona thayu. Tondu munabii ndakiguagwo kwao. No ni tukuna kiruma twakiruga ndikwenduria. We nyumu aruga munjitire tona no ndimuheaga. Mwirori wa Kameme TV ndagucokeria ngatho ni gukorwo hamwe nani na ngutiye muno ni tondu wa guthikiriria ona kwirorera na ngikunyitia ugeni we uragia haria tugikoragwo JCM twi haria Eastern Bypass Kamakis haria Kihunguro hau stage ya marori ungiuria kanitha wa JCM gutire mundu ta uyi ni ukuonio hau na niho ndiragitungata ihinda riri na Ngai agagiturathima rekei tuhoe. Mwathani mugana mutugi ni twagucokeria ngatho na twagutia ni tondu watha ciaku na wega waku ni wega Ngai ni gutuogwiriria mahinda ta maya we nduherithagia mundu ni getho munine umuherithagia ni getho ne mahitia make. Hindi no mwathani kanitha iragera kegeri-ini hindi no kanitha kuhurwo na hindi no kanitha gutindikwo ni tondu wa maundu maria maumanite na ritwa riaku Ngai. We ni we woigire ni gugoka andu na ni makaragia othe iguru wa ritwa riaku. Amwe makaria manamo makaria maheni. Ndaguthaitha mwathani ihinda riri ugiteithagia kanitha icokaniririe na icokie rwi mukaro. Ngai witu ndaguthaitha ukirwirire kiugo giaku. Turathime rathimo uratwirorera mugie mbere urierirĩirie Ngai witu urokinyaniria matuko make matanathie muno. Twetikia ati Ngai ni uguturathima. Rathima Kameme TV Ngai turathimanĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ariwe mwathani na muhonokia witu. Amen. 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 Thank you muno. Niguo ni ukwira thio ni njega. Pin strip looks very nice. Thank you. Asante sana. Mwirori wa Kameme TV hau turagitiriha thĩinĩ wa ikerekare-inĩ wa kĩigua njigua ndĩkĩrĩ matu na mundu ni akĩiguire na akĩmenye ũrĩa egũkorwo agĩgĩka kuma thaa ici. Wakĩigua Pastor Ben akiuga ũgĩgĩthiĩ gwĩka ũndũ wothe to kanitha, please gĩa na 6 cents kana kuwa hakiri ciaku ciothe ũkoria ciũria nĩ wega ũkoya kahinda gaku nĩgetha ndũgagĩkore gĩterenge-inĩ kĩa maũndũ marĩa tũragĩkorwo tũkĩona. Tũguo twakiuga tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikerekare rĩa nyũngũ ya rĩ kĩratha tũharĩirie icio cia mũthenya wa mũthĩ twĩna pilau no mbere ndaya.